A virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ na ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe kũrongoria Jehova rĩ, matikamuona, we nĩamehereire. Kĩrĩra kĩa ũma wa maandĩko nĩ gũcokia andũ harĩa marutirwo. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Njomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa igĩrĩ nginyagia thaa ithatũ cia rũcinĩ. Ngai agũcerera kwĩ maũndũ athamagia kuma thĩinĩ waku. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa igĩrĩ nginyagia thaa ithatũ cia rũcinĩ. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Mwathani, nĩndarekerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, ndoka ndĩnyiihĩtie o ta nando ya ũgĩmbĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. We ũndokagĩria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke, ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka kenda ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ, acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri cihandĩte wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, mathaa mega ma gũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria metha-inĩ itũ. Ũhoro maya nĩ mohoro wa njihia, na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, aikari a kaunti ya Embu marauga nĩ meharĩrĩirie wega kũnyita ũgeni President William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo mũthenya wa Jumaa, na kuona rĩrĩa erĩga Embu nĩ hĩndĩ ya kwamũrwo kwa mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese-inĩ ĩyo na nĩaugĩrĩirio nĩ mũingĩ. Aikari maugĩte mahinda ma ũteti nĩ mathirĩte na rĩu meharĩrĩirie kũgetha kuma kĩrĩa President ekũmarehera. Turakena muno ni kuigua president no twecirĩtie na njĩra nene auke gũkũ gwetu kaunti ya Embu, na nĩ tũgũkwetererete mũno raisi wetu ũke ũtũcerere, ũke ũtũhingũrĩre mĩrandi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrona wĩ mũruti wĩra mũnene Embu town, ũgatũhingũrĩra ũgatũtumĩra thoko mbere, ũkaroria nĩ ũrona thoko nĩ ĩrathiĩ na mbere, kajuru nĩ kũratumirwo ĩngĩ, tuĩ nĩ gũcokia ngatho, tũracokia ngatho na nĩ tũrawerokamu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya gũkũ Embu, tondu ni turataranjia maundu maria monthe atwirire ni agututhondekera. Nirauga raisi wetu auke tondu augite Embu ni mwena wake, auke nikenda turikirie maendeleo maria twinamo, na anakorwa andu engi ni maregua ngoro ciao i ndakaru mamurekere. Kavinda gaka ti kavinda ga siasa, ti kavinda ga kuga ureciria kunyitang'ania njara kana kurekia ng'ania, nĩ kavinda ga kũmenya atĩ kwĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo na thirikari ĩyo nĩyo ĩna kanya ga kũruta wĩra. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ tũrenda gũkaribithia president gũkũ Embu, nĩ tũrenda kũmwĩra twĩ tayarĩ kũmũthikĩrĩria na kwĩgua kĩrĩa angĩkorwo areterete Embu. Nĩ tũranyita mũthamaki wetũ ũgeni gũkũ Embu nĩ tondũ kavinda karĩa avoyaga kura augaga aranoga Nairobi aukaga kũvurũka Embu. Koguo Embu nĩ gwaku ndũkegue wĩna thĩna ũgĩũka wĩ mũnyite ũgeni, na ngĩciria ta mũndũ kavinda karia mundu ai munini akigurwa kwina maundu mengi muno eragirwa, lakini kwa kila jambo kuna majira yake. Thirikari ya Donald Trump nĩ ĩgathĩkĩire mabũrũri hakuhĩ mothe ma thĩ magoti ma kwĩrĩhĩria itemi-inĩ rĩa kũiganania mathabu ma magoti marĩa indo cia Amerika cirehagio cikĩendio mabũrũri-inĩ matiganĩte. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahutĩtio nĩ ikinya rĩrĩ, kuona indo cia Amerika cigĩũka gũkũ bũrũri-inĩ cihũragwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, na kũiganania ithabu rĩrĩ indo cia Kenya iria cirĩendagio Amerika cirĩgathĩkagĩrwo. Mbura ena riboti ĩno. President wa Amerika Donald Trump o rĩngĩ nĩ arugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa wonjoria ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũthingithia ngwatanĩro cia thũgũrĩ na wonjoria thĩ handũ ya rũma. Mũtaratara ũyũ wambĩrĩirio kwa igoti rĩa kwĩrĩhĩria rĩrĩa rĩrongoreirio mabũrũri marĩa mothe marĩhagia magoti indo iria cithondekeirwo Amerika nĩguo ciendio mabũrũri-inĩ macio. Reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal, that means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get any simpler than that. That's why, effective at midnight, we will impose a 25% tariff on all foreign-made automobiles. Ikinya rĩrĩ rĩgũkorwo na ithukia rĩa mwanya kũrĩ wonjoria wa indo itiganĩte cia ũrĩmi iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ Kenya ĩgathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Imwe cia indo iria ciendagio Amerika kuma Kenya kwa ũingĩ nĩ macani, kahũa, mahũa na matunda. Macani nĩmo mekũhutio na njĩra nene tondũ mekwamũkĩra igũtha rĩa kerĩ kuma mahingĩrwo thoko nene ya Sudan nĩ President William Ruto gwĩtĩkĩria mbũtũ ya ũregani ĩthondekere thirikari yayo gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na njĩra ya kwendia indo Amerika gũtarĩ mĩhĩnga mĩingĩ kũrũmĩrĩra ũiguithanio wa ũkũria na mĩeke ya Afrika ũrĩa ũĩkaine ta AGOA. Igoti rĩrĩ rĩerũ nĩ kuga atĩ thogora wa gũtwara indo Amerika ũgũkorwo ũrĩ igũrũ, na nĩguo cikinyĩre ahũthĩri a Amerika megũbatara kũrikarika mĩhuko-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria agũri mahũndũkĩre indo ingĩ iria cirĩ cia thogora ũrĩ thĩ. So how can anybody be upset? They will be, because we never charge anybody anything, but now we're going to charge. Why would Trump do this? One reason. He wants to take the money that he gains from tariffs to give tax cuts to billionaires. Gũkũ bũrũri-inĩ, ĩmwe ya njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kambuni nĩ ciathondeka baita gatagatĩ-inĩ ka watho ũyũ mwerũ nĩ gũbuta andũ mawĩra. Ũrĩmi nĩ gĩtugĩ kĩa wonjoria wa bũrũri wa Kenya na wathingithio na njĩra ĩno, makiri ma Akenya maya gũte mawĩra na njĩra nene. Ikinya rĩa Trump rĩtuthũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka atongoria a mabũrũri marĩa me igweta thĩinĩ wa thĩ. First, our immediate response must be targeted reciprocal tariffs, targeted narrowly at those American goods we don't need, can make ourselves, or buy elsewhere to maximize impact on the Americans while minimizing impact on ourselves. The administration's tariffs have no basis in logic, and they go against the basis of our two nations partnership. This is not the act of a friend. Today's decision will add to uncertainty in the global economy. So we move now to the next stage of our plan. Decisions we take in coming days and weeks will be guided only by our national interest. Kenya ĩragathĩkĩrwo igoti rĩrĩ rĩa kwĩrĩhĩria tondũ onayo ĩkoragwo ĩgathĩkĩire indo cia Amerika igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%. Imwe cia indo ici nĩ ngari, macini cia maũndũ matiganĩte na makĩria ma ũrĩmi, ndawa cia mũingĩ, mahiũ na mĩmera, indo cia thitima, thimũ, kompiuta, laptop, irio, mbamba na nguo cia mĩtumba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, bodi ya kũramata NGCDF nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna gĩkĩ, ĩkiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtigũthiraga gĩatĩra na nĩ ĩhotorete kwarĩra mĩtaratara mĩiganu ya gũtigĩrĩra atĩ wĩra nĩ kĩarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno bũrũri-inĩ John Olago nĩwe ũtĩtĩrithĩtie ũhoro ũyũ, akiuga umithio wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũkoretwo ũkĩoneka makĩria harĩ ũkũria wa matũũra. Wangari Maria wa Mũigana no tũharĩrie riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte gũthũrima waki wa irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph kaunti-inĩ ya Embu, mũikarĩri gĩtĩ wa ũramati wa kĩgĩna kĩa NGCDF bũrũri-inĩ John Olago erĩte mũingĩ ndũkagĩe na wagagu kuona kĩgĩna gĩkĩ gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma kĩeherio. Parliament has now taken steps to have a bill that is going to entrench CDF in the constitution. Once that is done, then there would be any court cases against the CDF that can succeed. Ũũ nĩ thutha wa mũnene wa watho na bodi ya ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gũcokia cira riko gũtetia itua rĩa hau kabere rĩa igoti rĩnene rĩrĩa rĩaugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ ti gĩtĩkĩrĩku kĩwatho. And that bill, which I think now Parliament is going to start public participation, it has got the support of nearly 90% of the MPs, and we expect that NCDF is going to be entrenched in the constitution. So with that, I can tell you confidently that CDF is here to stay. Hakĩrĩ ũguo, Olago augĩte nĩ mararĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩaramatwo na kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩ na ũtheri hatarĩ ciringi ona ĩmwe ĩranangĩka. As you know, our economy is not doing as well as it used to. So revenue collection has gone down. When revenue collection goes down, then the little that is collected has got to be shared in terms of priority. Agĩkindĩra ũhoro ũyũ, Rafael Gary ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Manyata augĩte kũhetũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ magũrĩte mũgũnda na magaka irathi 6 thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph. We are also doing, we are purchasing mobile laboratories for about 60 schools in Manyata constituency, that is for the JSS. Icigo-inĩ nyingĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka gwaka mathukuru, kambĩ cia cibũ na anini ao ona ũheani wa basarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Arũme mũgwanja arĩa marakuruhanio na kũnyamaria Melen Mogaka makĩmũhinyĩrĩria aikie tĩri kaburi-inĩ ka ũrĩa warĩ mũthuriwe mwena wa Nyabisimba Mũgirango kaunti-inĩ ya Nyamira nĩmakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Nyamira gũcokia thitango. Mũgwanja acio marĩ mbere ya mũcirithania Bernard Odego nĩmareganĩte na thitango cia kũhũra na kũguraria Melen kũrĩa mahoete igoti rĩmarekererie na bodi. Mwena wa thitango ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ũreganĩte na ihoya rĩa ekũĩrwo ũkiuga ekũĩrwo acio mahota kũingĩrĩra mĩhang'o ya ũthuthuria wa gĩko kĩu kuona maobithaa a borithi no marathiĩ na mbere na gwethana na ekinaĩ angĩ. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra ũheani wa njanjo kũrĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ Gavi kiugĩte njanjo igũkorwo cigĩthira gũkinyĩria mweri wa gatandatũ na ũguo thirikari ĩbatiĩ kwandandũra kĩgĩna kĩrĩa ĩthukagĩra mĩhang'o ĩyo. Marĩtie ũũ marĩ Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe na ngwatanĩro ya ambunge atumia KEWOPA makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkũgacĩrithio kũrĩa maugĩte o mwaka kwamũkĩra njanjo cio mwana kwamũkĩra njanjo cio. Bunge maugĩte thirikari ĩbatiĩ kũhĩmbĩria ũthondeki wa njanjo icio gũkũ bũrũri-inĩ kuona kambuni nyingĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro. We are currently in the accelerated transition phase. This means that the Gavi funding is going to taper off. If we don't pay by June, it means that again, we are going to have a stock out of polio, a vaccine, we are going to have a stock out of measles, we are going to have a stock out of all the finances that are given, a stock out of all the doses that Gavi gives. In terms of cost per fully immunized child, we have the routine vaccines recommended and also the additional vaccines that can be administered. So for one to get all the vaccines is around 12,086 shillings. Thirikari no nginya riu igucie thogithi ni undu mbeca cia ndona cingiehera tukorwo tutehariirie ni kuga ni ciana nyingi muno ingikua ni undu wa kwaga njanjo iria ikoragwo kuo. Ni mwenyewe ni njui ni ngoretwo bururi uyu turi na local production kana ndawa cia guthondekerwo guku no riu ni ciatigire guthondekerwo guku tondu bururi watuikire wa biacara no kuheo order ya kurehe ndawa ici no ndukurehe order no no kuheo handu ha twicirie uhoro uria ndawa icio ingithondekerwo guku kana njanjo icio ingithondekerwo guku. Kũngĩ nakuo motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu Level 5 nĩ magacĩrĩte na njĩra nene thutha wa thibitarĩ ĩno gũkorwo ĩkĩrehe macini ciria ciũĩkaine ta endoscopy. Ataramu maugĩte ũrigitani wa mũrimũ kana ataramu maugĩte ũrigitani ũyũ mũrwaru aikagio kamera kũgerera mũmero na nĩ ũtaramu mũrwaru ataiguaga ruo ona hanini. Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni irikitie kwathika macini ya kurigita mirimu ya nda thibitari-ini wa Kiambu Level 5 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthia ũrigiti wa mathĩna ma nda na njĩra nene hatarĩ mũrwaru gũthĩnjwo ta ũrĩa ndagĩtarĩ David Ndegwa aratarĩria. Na macini ĩno ĩtagwo endoscopy unit no ĩrutaga wĩra wa kĩndũ gĩtagwo OGD. OGD ĩroraga mũmero wa irio ĩgaikũrũka ĩkarora nda na nginya marĩa manini. Mbica ĩno ti mbica njũru ũrĩa andũ arĩa meciragia. Andũ meciragia atĩ nĩ kĩpaipũ ũrekĩrwo kanua kana nĩ kĩnyamũ kĩnene ũrekĩrwo kanua. Ithuĩ tũtũmagĩrwo kamera tũkaingĩria kanua tũkarũmĩrĩra njĩra ya irio ũrĩa ĩthiaga kahora tũkonera screen-inĩ. Kĩrĩa tuonaga no tuone ũngĩkorwo nĩ ũratahĩka thakame no tuone harĩa thakame ĩyo ĩrairĩra na tuone harĩa thakame ĩrairĩra harĩ ũrĩa twĩkaga na macini ĩno na tũga stop thakame ĩyo kura. Ũrigitani ũyũ ũrĩa wĩtagwo endoscopy ũtũmagĩra macini ĩrĩa ĩgeragĩrio mũmero wa mũrwaru na ĩrĩ na kamera ĩrĩ na tekinoronjĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ĩngĩona na ihenya mathĩna ta ma ironda cia nda, thĩna wa acid, growth cia cancer gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ kĩhĩri mũrwaru atakũigua ruo na atagũthĩnjwo. Kuma hau arĩa andũ angĩ thikũ ici magĩaga na nda thĩna nda nĩ imbire nĩ yagĩa na kĩrĩa magathi makerwo mena nyamũ iretwo H pylori na kĩ. Yes, no ũkorwo na nyamũ ta icio No kamũira ũnyuĩte kiti ĩmwe kana igĩrĩ cia H pylori, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka tũgagĩka endoscopy. Tweka endoscopy tũgakwĩra kana hena kĩndũ, tondũ no hakorwo he kĩndũ kĩrakũra nda. Na njĩraga nda, njĩraga andũ nda no ikue rita ta 6 kana 7 thutha wa mathaa 2 kana 3. Koguo kĩndũ kĩngĩgakũra kĩimbe nda nginya gĩtuĩke rĩu mũndũ nĩ aratahĩka, kĩndũ kĩu gĩkoragwo gĩkũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Kũringana na ndagĩtarĩ Patrick Nyaga, abithaa mũnene mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mũbango wa gavana Kimani wa Matangi amu mbere ĩyo marakoretwo magĩtũma arwaru gwetha motungata maya thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. This kind of such services have not been available in our public sector. More so here in Kiambu, we've not been able to do public facility guided endoscopy. This program under the transformation of health in Kiambu is 1 in 2. We will be doing a center of endoscopy here in Kiambu, which is starting services today. After this one has taken off and we have trained a cohort of specialists to be able to take care of the machine, to be able to take care of the patients, to be able to get the biopsies and process them. Then we will set a second state-of-the-art center again in Thika. Ataramu maugĩte rĩu nĩ manjĩrĩirie gũbundithia arigitani angĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu ũrigitani ũyũ nĩguo kũhũthĩria arwaru thabarĩ cia gũthiĩ gwetha motungata maya. Mũingĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria kũrorwo mathĩna ma nda handũ ha gweterera nginyagia o ndagĩka ya mũico rĩrĩa mũndũ ahotekire. And we have doctors from 6 or 7 counties here today who've come to train in endoscopy, and we plan to introduce endoscopy at their hospitals. Nĩ tũroraga tũkarora kana he nyamũ ikũrĩte thĩinĩ wa mũmero wa irio igaikũrũka, kana he kĩndũ kĩmerete nda. Kĩndũ kĩu kĩramera rĩ, no ĩkorwo nĩ ka growth. Ka growth kau rĩ, no gakorwo ge cancer, tondũ ona cancer ĩgĩkũra rĩ, yanjagia gũkũra ĩ kanyamũ kanini, ĩgacoka ĩgakũra, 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 ĩkaneneha. Rĩu ithuĩ wĩra witũ rĩu nĩ tũrera andũ moke tũkamarora tene, tondũ andũ aitũ ũrĩa mekaga metagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aremirwo nĩ kũrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratahĩka. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mwĩroreri, riboti ĩyo ya Werũ wa Mwangi nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nona ciahanda thaa 1 na thaa 3. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.